tugo miaka 5 ni yathira o twetereire twirago etereire tukamurutira wira tondu kwana korwo tukerwa wira ndungirutika na yenya uguo na tukore muhesh mahinda ni mathira oro uguo yo twiraga wira ndungirutika oro rimwe wira guo ri o rimwe wira ndungirutika tondu ri hindi kwaria ma nduri hindi ungiambiriria ati wambiririe kurima urime kuota unine na ithaa rimwe uguo no nginya wambe urime raini ithatu rucio urime raini ithatu wiki yagithira ukorwo warikia kurima kuota ya mugunda uguo ri wira guo ndungirutika o rimwe no ni tugugikorwo twakiruta wira ihinda riri twikuo miaka 5 na gutika miaka 5 ti mingi no miaka 5 no mingi kuringana na uria tugukorwo tubangite mawira maitu uguo ni tuguthi tukirutaga na makiria ya mothe akorwo ni ta kuria gwitu Nyandarua ri kiria gikoragwo githina muno ni nyonaga tari farasi cia national government ni cio itugiaga hanini tondu korwo no twikirirwo rami gwiciria Nyandarua no kuhinguke tondu turi arimi biu ithu ona tutibataraga ati basari tuheagwo basari ni gukorwo na tutiri bara ni njugaga tari tungikirwo rami makiria ya mothe nona haria Ndunyu Njeru ugathi uguo kahuruko kia Bariki Ihithe Road iyo bara nona ingihinguka ikurutia Nyeri ithiete igoka Nyandarua uguo ithu ni turirutaga waru citu na mboga na karati igathie Nyeri na andu a Nyeri magiturehera nduma ina marigu na ithu tugakigura na bara iyo ingihinguka uguo ri na ingiyuma kuria Busi ikathie Karawe igathie uguo Nyahururu bara iyo ingihinguka uguo ri ni ndirona undu uria mwega ithui thirikari no nene biu ihwa ria ingimihoya gutwikira rami bara icio citu nginya ire ya Mau Road ni ndirona Nyandarua ta kungihinguka na Nyandarua ta kungigia na mbia muno kono tuonera mio tondu ithu turi arutia wira biu aya bera tunitania muhesh wa kuria mwena wa Kiambu uria turatanya gukora ikinya rekoro yothe gwitwo endi farafara wari horo igithina wa farafara na nguririkana nginya thina wa tamu yo ngira korirwe kiinikiriria ni turai na thina ucio wa farafara na kuria muru gutuginya governor arumagio agoka wega ni tondu wa farafara gukorwo ithukite na njira nene muno makiria ni mukirati gukorwo mukirombe kana tatongoria kunyitana ni tondu thaici ni mukeirwo gukorwo mugitia farafara yo korwo ni tongoria wa kuria county kunyitanira na andu ta bunge mukimere to nyunyu muthia kuria national assembly kaimuta ni atia yani ngwataniro yanyu na tongoria ria mathuritwo nigetha gutigirira ko ni farafara teo ni okari ihana atia kana muguikara uguo muge ino ni national government reke twetete ni wamegwika asa tutigikara uguo to ni nguririkana governor witu kuria Nyandarua ri ni arika gwita ateti atongoria othe acio MP amakaraniria na ni macirire muno na makiaria horo wa bara tondu muno MP nio mangituteithia gukora bara icio cia national government ikiona rami na makiaraniria muno na ni marikanire bara icio ni magutindika MP mathie bunge na ni ikugia rami na nie ni ndirona atiriri miaka 5 ndiguthira bara icio itari na rami icio igire kwanza muno Mau Road neyo Ndunyu Njeru kahuruko kia Bariki Ihithe Road tondu ona senator uhoro ucio ni awaritie muno nginya kuria bunge ya Senate ona hindi yatwikite bara iyo ni hinge ri riu ni atwikire riu ni hingure riu ni gwika ati riu ni mbeca igwethwo ikirwo rami uguo nie ndina mwihoko munene muno na thirikari no twathurire ya UDA ni gutwikirira rami ningi no governor wa Nyandarua na wa Nyeri ri ona ni maiguithanitie muno ni maikarite thi na makona tondu bara icio ciari ni iramahutia ri ni mageretie gutindikana nacio muno governor na witu wa Nyandarua ni ageretie gutindikana na bara icio muno na nginya president na deputy wake ri bara iyo makauga ni magutwikirira rami uhoro wigie cost of living kana garama ya muturire muheci ni undu umwe wa maundu maria mathiete na mbere na kuhinyiriria Wanjiku na ni undu umwe wa maundu maria ringi nyumu na wathani uria mwinaguo mukinengerwo mwanengirwo nigetha mukorwo mugikimurika maundu makorwo tumaikarite kuria Nyandarua no korwo twetereire bataraitha nigetha tuhande ni mane twetereire mbura maundu makorwo tumaikarite kuria mwena wa Nyandarua thaici maundu thaici Nyandarua ri reke njuge ona to Nyandarua ni Kenya yothe ungika mathabu ma muturire ri muturire ni muritu na ni uramenya reke ngwire hari ungikorwo ungitigirwo mucii kana onengerwo mugunda utari mutugute na wina thabai no nginya wambe utugute thabai ucoke utugute ihinga ucine ucoke wamberie kuoya icembe ucimbe ucoke uhande
ningĩ ũrĩmĩre ũcoke wanjia kũgetha. Ũguo thirikari ĩno harĩa ĩrakorereirwo rĩrĩ ĩ hau rĩu ũmenye nĩ hĩndĩ ĩracimba mũgũnda, nĩ hĩndĩ ĩracimba, coke tweterere ĩhande, tũrĩmĩre twanjie gwĩka atĩa kũgetha. Na hau no nginya andũ mangĩkĩamba gũkirĩrĩria hanini nĩguo maũndũ magĩrĩre na andũ makĩone kĩndũ. Tondũ rĩu mũtũrĩre thaa ici rĩ ndũngĩrwo nĩ mũhũthũ no mũritũ. Ona korwo wone kũrĩa gwitũ rĩ nĩũronire ciana iria iraheirwo bursary rĩ aciari ao nĩ ahinyĩrĩrĩku biũ. Nginya ironeka cingĩaga kũheo full scholarship rĩ itingĩthoma. Rĩu nĩkĩo ũronire kũrĩa gwitũ ta ngabana nĩ acihe na aracihe bursary ciana icio nĩguo ithiĩ cukuru. Tondũ we ona ũgĩthikĩrĩria nĩwe Nyandarua rĩ yakoretwo ĩgĩtongoria mathomo. No rĩu he handũ yakinyire gĩka atĩa. No rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ mũbango ũrĩa na kana ũtongoria ũrĩa wĩ Nyandarua rĩ ndĩrona ta tũgũcoka hau twarĩ kĩambĩrĩria. Tondũ ciana iria ikoragwo ciĩ njũgĩ rĩ nĩ iria aciari ao matakoragwo na hinya wa gũcitwara cukuru iria metwo cia national. Ũgakora mwana nĩ anyita marks 400 no atwarwo day school nĩ ũndũ wa ũhinyĩrĩrĩku wa mũhuko. No rĩu ikinya rĩu ngabana oete rĩa gũthiĩ agĩthomithagia ciana rĩ nĩ ndĩrona Nyandarua nĩ gũgũthiĩ gũcenjetie. Na gũtingĩgĩcenjio rĩmwe. No nginya tũthiĩ o kahora gũgĩcenjagia. Tukĩaria ũhoro wĩgiĩ Mũheci ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ twakorire mathĩna nĩ wĩra tũraruta na rĩngĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ rĩu mĩeri kuma rĩu mweri wa kanana tũrathiĩ ũhoro wĩgiĩ mĩeri ona tũngĩmĩte mũno tũmenye tũmĩte 5 rĩ no tuge nĩ harĩ gathabarĩ tũthiĩte na rĩngĩ andũ makoneka bado gũtirĩ ti maũndũ maingĩ macenjetie ana actually ti ta kũrĩ ũndũ ũcenjetie no ũmwe ndũkuona rĩngĩ tarĩ harĩa tũgũcokete harĩa tũkugaga rĩngĩ twahota gũkorerwo tũtarĩ bari yangeka makorwo matarĩ meka tũkorwo tũkiuga ũrĩa twakorirwo tũriganĩrwo nĩ ũrĩa twendaga gũkorwo tũgĩka. Aca ndikuona ta tũkũriganĩrwo. Tiga nĩ harĩa ona mũgĩkũyũ ugaga ng'aragu ĩhaga ĩkiumwo. Tiga nĩ harĩa rĩngĩ tũhĩkĩkaga rĩ no nginya tweterere na gweterera rĩ mĩeri ona nĩ mĩnini mũno. Gweterera ona no tweterere tũthiĩ o ũguo twetereire ona mwaka rĩngĩ nĩ tuge no ũthire kana wage gũthira gũtagĩte na ũgarũrũku. Ta rĩu ndaigua wauga Hustler Fund nĩ ĩrongererekire mbia. Oguo noguo mũtũrĩre ũgũthiĩ ũgĩkaga atĩa. No tondũ ũrĩa twĩna mabataro maingĩ rĩ tũtirionaga ta kũracenjia. Ta rĩu nĩ gũcenjetie hanini no tondũ kwĩna mabataro marĩa twĩnamo maingĩ rĩ mũndũ akoraga o ũrĩa kũracenjia noguo arenda maũndũ maingĩ manene. Ta rĩu tukĩongerera nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ Hustler Fund nĩ wega. Na ndarikana kaũndũ kangĩ twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kazi mtaani nĩ yaninirwo nĩ thirikari. Ĩrĩa andũ rĩngĩ maugire thirikari ugire nĩ hĩtũke nĩ mahinda na andũ meyonagĩrwo waga twĩ hau. Na rĩngĩ ta county no mwĩciria ũrĩa rĩngĩ hihi mũngĩcokia mũtaratara ta ũcio nĩgetha andũ arĩa mũno makoretwo matarĩ na mawĩra na magunĩka na mũtaratara ũcio makorwo hihi makĩabsorb ta MC nĩ mũno ta mwĩko mwĩna mswada ta ũcio gũkorwo rĩngĩ na mũkĩrora welfare ya andũ arĩa mekũrĩa Nyandarua kana hihi nĩ njĩra irĩkũ ingĩ mũrahũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra andũ matigũikara oro mũciĩ marĩ kazi mtaani nĩ merirwo wĩra ũcio no wathira no thaa ici marĩ kũrĩa Nyandarua no meyonagĩra kĩndũ okorwo ti mũtaratara ta ũcio rĩ nĩ atĩa mũreka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aikari kũrĩa Nyandarua ta mũhecimiwa mũtina matiga harĩa marĩ. Ta rĩu kũrĩa Nyandarua rĩ kwĩna mawĩra maingĩ mũno mekuo andũ aitũ mangĩruta. Ũguo rĩu ithuĩ ta MCA rĩ rĩngĩ ona nĩ gũkũgĩa ihinda rĩa gũthondeka bara no na bara ĩyo ĩgũbatara nĩ kũrĩ kũndũ gũgũbatara anake marute wĩra mbeũ njĩthĩ ĩrute wĩra. Ũguo nĩ kũrĩthiaga gũkĩonekaga tũmawĩra ũgathiĩ gũkĩonekana rĩu magagĩkinya kũruta. No ndingĩkwĩrĩra atĩ ithuĩ nĩ tũgũcokia kazi mtaani atĩ ithuĩ ta mbunge atĩ nĩ tũkũhota kwandĩka andũ arĩa othe marandĩkĩtwo nĩ thirikari. Rĩngĩ no tũremwo no ko monerwo kaũndũ marĩkaga rĩ ngwĩciria ona ũndũ ũrĩa mũnene no ĩti kwandĩkwo. Mũndũ angĩkorwo na kaũndũ arĩkaga karamũrehera mbia rĩ agĩe kanyamũ mũhuko rĩ ona ndigwĩciria kana no one bata wa gũtinda andĩkĩtwo. No harĩa hakĩoneka chance ya kũrutĩrwo wĩra rĩ kana harĩa anake marabatara rĩ nĩ marĩthiaga makaruta mawĩra mau tondũ makĩrĩ o kuo ma mbeũ njĩthĩ kũu makaruta mawĩra mau. Ningĩ ta niĩ rĩ nĩ ndĩmeraga manyitane ikundi akorwo nĩ ta mbeũ ĩyo njĩthĩ atumia nĩo nderie manyitane ikundi nacio magĩtĩkĩra na nĩ manyitana ikundi andũ me ikundi nĩ mateithĩkaga tondũ nĩ makũhota kwandĩka proposal rĩngĩ anake ta acio no metie rĩngĩ gakawa ci handũ maigĩrwo akorwo nĩ atumia rĩngĩ nĩ makoragwo mena group ici cia table banking nĩ makwenda rĩngĩ mabandwo group ĩyo yao
makomba hau ri makomba hau group-inĩ no nĩ marihotaga kũrĩha gathirĩ kau magacokia harĩa mararutĩte rĩu niĩ no ndĩmerie mũno manyitane ikundi nĩguo mateithĩke mũno thengio tũgũkũhoro wĩgiĩ nginya maũndũ megiĩ ũrĩmi ũrĩmi wa Nyandarua ũrĩmi wa Kiambu na ũtongoria bado thĩinĩ wa kũrĩa bunge ya county assembly ũrĩa maũndũ makoretwo maikarĩte no tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ national tarĩu kũrĩa kwa Jubilee rĩu gate nĩcio tũraingĩra nacio nĩ tondũ rĩu kũratuĩka hihi kwĩna kũhagũra ũnene ũrĩa wĩkuo na tũgomba gũkorwo tũkĩmũrĩka rũgano rwĩ haha na nĩgetha icimwe makorwo makĩrwĩrorera na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka merĩ matatũ megiĩ ũteti wa Jubilee na ciama iria ingĩ. Mathaa manini thutha wa igoti rĩa gũtuithania ngucanio cia ciama cia kĩũteti kũheana watho arĩa marahagũrĩtwo macokie iturwa-inĩ ciao, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩacokire wabici kwĩgwatĩra ũtongoria wa kĩama kĩu aumagarĩtio nĩ mbũtũ yothe ya Azimio rungu rwa mũtongoria wao Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka, hingo ciothe ikĩng'eũranio kĩa hinya. Watho-inĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ igoti rĩa gũtuithania ngucanio cia ciama cia kĩũteti, mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Jeremiah Kioni ũrĩa ũraikĩtio nja nĩ mũmbunge wa Yala Kanini Kega nĩacokeirio gĩturwa gĩkĩ arĩ hamwe na mũnini wa mũikari gĩtĩ David Mũrathe ũrĩa gĩturwa gĩkĩ kĩrathukĩirwo mũmbunge wa Eldas Adan Keinan ũndũ ũmwe na Mũigi Kĩgĩna Kagwe Gĩcohi ũrĩa gĩturwa gĩake kĩrathukĩirwo mũmbunge Rachel Nyamai. So we went to court and we did all that needed to be done. All those individuals you saw here yesterday are individuals that were facing disciplinary action, but the court want to help them out of the disciplinary action by giving them, not the court, the State House wants to overlook all those things and giving them a kind of a through pass. We want to thank those within the judiciary who still believe that there is a country and institutions must be seen to be fair and free. Kũringana na Kioni, mĩhang'o ya gũthagathagia Jubilee ĩbangĩtwo nĩ President William Ruto no akauga gũtirĩ na kanya o gothe ga gũcokia wathani wa kĩama kĩmwe thengia ya mbunge amwe kũgũrwo mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Raila Odinga. After the elections, William Ruto is on record as having said that he must take over Jubilee. Those attempts, the attempts that you saw, culminating in the meetings that you saw of people at Sarova Hotel in Nakuru. Wanajaribu kurudisha nchi hii chini ya utawala ya chama kimoja. Wanajaribu kuvunja vyama vingine vya kisiasa. Tumeona wabunge ambao walichaguliwa na wananchi ndani ya vyama ambao ziko chini ya muungano ya Azimio wakipelekwa kwa mnada kule Ikulu. Mathiĩte na mbere kuga wabici ya wandĩkithia wa ciama rungu rwa Anderito nĩ ĩrahũthĩrwo kũhorithania ciama amu mũcemanio wa kanjũ igũrũ makĩria ũbatiĩ gwĩtio nĩ President Kenyatta arĩwe mũtongoria wa kĩama na mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni ĩndĩ tiguo gwathire. What Baba suffered fighting for was institutions. So we have faith in the institution of Register of Political Party, a product of the struggle that was done by Baba. We have our judiciary in the manner that it is now constituted, a product of the struggle that was led by Baba, among many others who are not here. It is amazing how some people are entrusted with those offices and quickly degenerate to behaviors that were not known to us before. Odinga athiĩte na mbere kuga mĩhang'o ya gũthagania IBC njerũ no nginyagia ĩkuruhanie mĩena yerĩ ya kĩũteti arĩo thikũ ĩmwe kuma President William Ruto atangatha mĩeke ya kũiyũria iturwa cia IBC. Mfishwaji alitoa matokeo ya uchaguzi juzi, akasema yale yote ukweli ambayo yuko juu ya mambo ya uchaguzi, ya kwamba Bwana Ruto alipata kura milioni 5.9. Sisi tulipata milioni 8.1. Kwa hivyo Bwana Ruto ni rais bandia. Asanteni sana. Rĩu wagwetererwo nĩ kuona makinya marĩa megũtacũkĩrio aregani arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ amu mehĩtĩte kĩama gĩkĩ nĩ marĩkĩtie gũkĩiyũkia. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kĩama kĩa Jubilee, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Kyo, sio cia Mwaura wa Ndung'u rutwari riboti ya ngucanio ĩrĩa ĩgũmĩire kĩama kĩrĩa Mheshimiwa Eddie aratũraga
thutha wa athiete kuria ari kwa ihinda riri. Karibuni sana ringi na mwes Nyambe ngunegererie mwaro ambe ugeithie mwiroreri na muikari ni nyathuna aha thengiũ mũno Maina Kĩhumo ngwenda kuga kamweke gaka ngeithie mwiroreri wothe wa TV twendete mũno ya Kameme harĩa rũcinĩ rũrũ maratwĩrorera na ndĩmageithie mũno arĩa kũrĩa Nyathuna ndio acio nĩo matũmaga menyekane kũrĩa mahete rũtha na magagĩthura rĩa kerĩ nĩguo tũhote kũmatungata na nĩ ũndũ wa wĩra tũmatungatĩte na andũ othe a Kiambu tũkĩrore bũrũri ũrĩa ũrathiĩ tondũ tuge kuma thirikari njerũ yoka nĩ gwĩkoretwo na moritũ maingĩ na nĩ mo tũgĩtũkĩaragĩrĩria nĩguo tuone bũrũri ũyũ gũikara wega. Thank you. Nĩwona kũrĩa mwatũraga ũrĩa gũikarĩte nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩkĩo tũimire kũu Jubilee tondũ rĩu ũrona rĩu gũtirĩ na center of power na ũngĩenda kĩama gĩaku kana ũtongoria wothe no nginya gũkorwo na center of power nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩna mwena ũmwe ũratongoria tondũ ũngĩrora rĩu kwĩna mĩena ta ĩtatũ kwĩna Jubilee ĩrorete thirikari-inĩ na nĩ maingĩrĩte amwe me thirikari-inĩ kwĩ Jubilee ĩtarĩ raima Azimio piũ na nĩyo tũngiuga minority na kwĩna Jubilee hii ĩcũthĩrĩirie ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa kũmaroria tondũ rĩu tũtirĩ tũrona nake mwene direction yake ya Jubilee koguo no tuge Jubilee nĩ ta mĩena ĩtatũ no kĩrĩa ingiuga ta rĩu arĩa marorete thirikari-inĩ nĩ rĩu president ti bata na ũguo na mbunge ya Jubilee kana kĩ nĩ kũrehe bũrũri wothe hamwe tondũ rĩrĩa wathurwo wĩ president kana itũra kana wathurwo governor kana MC kana senator nĩ ũgeragia itũra rĩu wathurwo kana gĩcigo kĩu wathurwo kũrehe andũ othe hamwe nĩguo hote kũmatungata tondũ rĩrĩa waya mĩhĩtwa ya ofici uga nĩ gũtungatĩra andũ acio ũtarĩ na kwenderera na hĩndĩ ĩyo ndũkwenderera koguo nĩ ũmenyaga ti andũ othe magũthurire koguo no nginya ũkorwo ũkĩmatungata othe tondũ andũ acio ũratongoria nĩo marutaga igoti rĩa rĩu rĩatũma ũkorwo wĩ wathani-inĩ na ngwĩciria president William nĩguo akoretwo agĩka nĩ ũrona nĩ arathiĩ kinya Nyanza na ũkĩmenya Nyanza nĩ mamũhete kuota ũrĩa kũringana na ũrĩa meranire rĩrĩa marĩ kũu matiakinyĩtie ona 1% mamũheire kuota ya percent ya kura na no arenda kũmakinyĩra tondũ nĩ aramenya kũndũ kũu kũrĩ andũ a Kenya na nĩ njũĩ harĩa akinyĩte nĩ kũrehe bũrũri wothe hamwe ũkorwo atĩ bũrũri wothe rĩ wĩ hamwe no nĩ tũrakĩona nake mũng'ethanĩro nĩ arenda kana na nĩ njũĩ tũtigũgĩkorwo na ihinda rĩingĩ rĩa kwarĩrĩria Raila tondũ Raila kĩrĩa yacaria nĩ relevance ithuĩ twĩ haha tũrore atĩrĩ bũrũri witũ wĩ haha tũkũũtwara na gũkũ kũrĩa thirikari nĩ nyitĩte mĩgwate institutions na otoguo ũrĩgwa akĩania kiuga rĩu thaici institution nyingĩ rĩu ireka ũrĩa president akwenda ihana ta cikĩtio mũhuko na ũhoro igie kũhana tũracoka thĩinĩ wa wathani wa kĩama kĩmwe nĩ tondũ ona hĩndĩ ya Jubilee tũkuga ndĩraingĩra thirikari-inĩ tũramenya gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrĩanĩra na thirikari ũcoke wambie kũmĩta mĩrura ũngĩrora rĩ ta rĩu tũngiuga ũhoro wa ũmbunge wa tuge parliament rĩ president nĩ ũraigua nĩ arehete mendekithio ma gũcenjia gatiba nĩguo gũkorwo na upinzani nĩguo gũkorwo tondũ ũngĩrora thirikari thaa ici rĩ mũndũ ũrarĩ namba igĩrĩ nĩ Raila Odinga no ndarĩ handũ angiuga ta rĩu mĩcemanio ĩno mareka gũkũ Nairobi na kũrĩa kũngĩ mĩcemanio yaragĩrio ũhoro ũcio wakinya hau no korwo nĩ official opposition leader bunge rĩ he ũndũ wa bunge ũrũmagĩrĩrwo ta rĩu ũrĩa maigire Jacaranda rĩ tiguo maraigire kũrĩa Kamũkũnji tiguo maraigire Gĩthii na kũrĩa kũngĩ koguo mĩario ĩthiragĩra hau kĩharo-inĩ no rĩu Opisa ahetwo kamweke na nĩguo araigaga atĩrĩrĩ president reke tũgĩe na opposition leader nĩguo thirikari yakwa ĩgakoragwo ĩgĩkorektwo nĩyo njĩra tondũ rĩu ũngĩkorwo ũrathiĩ kũrĩa street-inĩ rĩu gũtirĩ ũtiganu na mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ street-inĩ ũraria tondũ mĩario ĩthiragĩra hau na nĩkĩo arenda kũrehe official opposition nĩguo namba igĩrĩ ndakainũkage woka namba igĩrĩ gĩciaca ũgakoragwo nĩ ũrathiĩ kũrĩa nĩ ũraria tondũ no nginya tũkorwo na upinzani ũrakoreti thirikari koguo rĩu tũngĩtua kũrora rĩ no tũrore nĩ ũrenda gũcokia andũ kũrĩa maimĩte angĩkorwo aya nĩ marĩ na mathugunda rĩrĩa marehete nyamũ ĩrĩa yarĩ na mathĩna maingĩ ĩtagwo BBI nĩ mageragia gũkirĩti gĩtĩ kĩu gĩa opposition rĩu nĩ marakĩrwo rĩu nĩ twamũhe kamweke mũkĩrehe rĩu no igũ nao ningĩ maraiga matikwenda ũguo no kerĩ na njĩra ya watho ũrĩa wagĩrĩire no abonyitĩra nĩgetha twambe andũ kwĩ njĩra igĩrĩ cia kũrehe watho rĩu tondũ wacenjia ũhoro igie mwathanĩre nĩ tondũ katiba itũ ĩraria ũhoro igie majority na minority thĩinĩ wa mbunge rĩu ningĩ warehe official opposition twahota gũcoka harĩa twakĩra no nginya tũgĩkorwo tũgĩcoka kwĩ mũingĩ nĩgetha rĩngĩ tũkĩmahoe rũtha rwa ndeto ĩyo to nginya tũthiĩ referendum gũcenjia watho gũtĩkaga article ingĩ no ũcenjie na ĩrĩa twĩtaga public initiative mũingĩ ũkathiĩ ũkaiga nĩ tũkwambia na nĩyo njĩra ya referendum kwĩ ĩngĩ ya gũcenjeria mbunge
na nio president arenda tutegucoka kuhuthira mbeca cia muingi na nikio andu mathuragwo niguo maririria andu aria angi koguo angikona hoteke undu ucio gucenjerio bunge ri na ni ona riu twina super majority ri na ituguthi tumigite ri akiri wega niguo tugikorwo na opposition umenya atiriri taru nie miaka 5 ngoretwo na utungata andu ri tondu ke mandikithio mangi ni kwira minister magacokia ciuria bunge ri taru kuria gwitu no gukorira ni koraimirira mwaki na ndenda guthi kuria minister uria concern na mwaki kiuria riu uria twikaga tha ici uguthi wandike statement unengere chairman wa kamiti uko ni kamiti ya mabarabara na ke chairman wa kamiti ya barabara akuhe thiku 21 niguo akorwo eta minister no riu tungicoka uria kwari no guo kurerwo ma minister mokage bunge no uria gukuhanika bunge cia giburu no gukuhanika bunge cia kimaturo ko ni ta kuria gwithu Kiambu County Assembly koguo minister uko ni undu wekika no muthe mumana giikaro eguka hindi we ugithi bunge no kiuria uriuga ni ukwenda kiuria giki gikorwo thiini wa order paper koguo undu ucio ni wahuthia muthurutire wa wira thaici bunge thaici ungikorwo wi MP he undu urenda gucokerio wa bara yakwa nywira kugia ta ngirwa bara ihaya agacie na ha iragia andu riu Peter wakuka Wanjiku aguthiandikire chairman wa kamiti cia barabara nake amure muhe thiko 21 na nona ndu kuria ni gucafa maracafa no riu ko minister uria wikua barabara ekwirwo rucio goka he kiuria gikorio ni MP wakuna riu nona uhoro ucio ni wahutha na wira ukarutika na ihenya yes aya thank you tugukahe muhesh nigetha nake atuhe woni wake iguru rigie mirurungano irathie na mbere na no ukorwo kana uhoro wigie ngucanio cia kiama kia Jubilee na no utuhe woni waku kwitukira Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya na kwitukira Facebook yakwa ni Maina Kihumo umuthe ni kwifarida frahide harangia na ithuĩ na nigetha tukorwo tugikimenyo na request ya rubaru kwenda gukorwo ugigithakirwo tukainikireria ikereka riri ni ndina mbeca 300 kwitukira kwa 570 31 account marega kiugo jaza 49 nigetha tukone 300 paybill number 570 31 account marega kiugo jaza ekira 49 na nigetha ukorwo wina kanya ga ukorwo kihotanira ciringi 300 ni thiini wa kahinda gatari kuraihu ndagika ta 20 ciukite nigetha tukorwo tukenengereria muhotani witu wa keri kimanjika giake kia 300 muhesh urona atia kuria kwa Jubilee ati riu tha ici kiama kiroyo kia hinya ati ni mwaregire kuona hindi iria ndanda itari na giakwa riu ngoya nginya gia ku kia nyundukanire cieri riu reke njuge atiriri kiama giki kia Jubilee ri ona uhoro ucio ni urarigithia andu tondu riri riu urona mubunge ucio ni wa kuria gwitu Nyandarua no ithuĩ twambe twarie ta andu a Nyandarua tutimutumite akarute wira uguo riu mau ni meciria make no ti ma andu a Nyandarua Jubilee ri kenjuge ni aingirire thirikari tariu MP wa gwitu ni wa Jubilee na akiuga akurutithania wira na president na ithuĩ ta andu ake na ngobu tukimwira atiriri arutithania wira na president niguo akorwo ni bara teyo waigua ngiuga ina thina ri bara icio athondekerwo uguo ithuĩ Jubilee ri me hamwe na president uguo hatiri handu ati matwikite ati ni kwirwo marerwo kia hinya na witikie ti kia hinya ri tariu kanini kega ithe ndaheirwo giti na ni wa Jubilee na athurirwo ni andu a UDA uguo ni kuonania andu aya ni amwe ningi ngwire Jubilee ri na UDA ri andu aya no Mount Kenya na turatongorio ni mutongorio umwe tu deputy president wa Mount Kenya ri ti Mount Kenya na uguo deputy president ni Rigiji uguo ri kiama kia Jubilee na UDA twi kindu kimwe to ithuothe turaria rurimi ruru rauga atiriri uguo twi hamwe muno na ni turarutithania wira ni kire ingiuga atiriri uhoro wa mirurungano iyo ikuo ri kioni witu atige guthi tucambithia muno tondu wa riri ithuĩ Nyandarua turenda thayo niguo turutirwo wira no ndie ndamwira ringi mau ni meciria make ti maitu ma andu a Nyandarua no horo ucio wa Jubilee ri ni metikire atiriri na ndikuga Jubilee njuge njitikire Baba etikire kumenya atiriri ni acindirwo netikire biũ ni acindirwo na no ndimumiririe ndimwire gutire mkate nusu etikire tu thirikari ina president uria twathurire William Samuel Ruto emuhe ihinda arute wira nie niguo nguga ingimwira tu ahorere miaka 5 ti mingi amwe ihinda arute wira no ndimuririkani twerirwo ni miaka 10 uguo ithuĩ tumwira miaka 10 ti mingi etikire president arute wira o kahora akorwo ti mukuru hindi yo yathira ri andu mangikamwitikia ithuĩ tutikarega no to ithuĩ twamuregire ri ni muingi wa muregire ti UDA ya muregire ni muingi waugire ukwenda gutongorio ni William Samuel Ruto riu mena Rigathi kana Rigiji thirikari ino ya UDA turutire wira uguo mirurungano ino yao no ndimere atiriri
marugamie twambe turutirwo wira. Horo wa mirurungano ri yaige gweta kiumo gitu ri ni ndoraga andu matongoretie mirurungano Raila, Kalonzo, Martha Karua na aria angi makire hau. Andu aya nio mari thiini wa tugithondeka katiba ya 2010 ungirora othe mari gatagati-ini kayo na katiba ya 2010 yokire ni undu wa mathina maria twanakorwo na hau thutha-ini ma ithurano na nimo macungiriirie tondu wa mbara iria twari nacio 28 207 na magitikira tugie na mutaratara mwega wa githurano na tugikira honge njega okorwo ndunaigua ni waiganira githurano ni turi na tugikira igoti ri tugirie ria Supreme Court na githurano iki ni kiagereire njira icio ciothe na ni ndeigua makiuanga mari na huicuburu o wehithite matareire igoti-ini ati riu niwe mehokete muno na matiri maratuonia huicuburu ni riku ni wega president mundu urarugama gituru atagia president kuonia bururi gutia honge iria ciikirwo cia githu cia bururi tau ndio ndakora thaa ici twarugamia ithuothe ni mundu wa traffic muthigari wa traffic na tondu wi Mukenya ri ni urahe office iyo ya traffic igitio ukarugama tungikorwo ithuothe tutiriheaga honge iria ciikiritwo kuo ri turatwara bururi iyo kiria tungita banana republic tondu ariri angiko igoti nirio tuhete gitio Supreme Court na ni atuo ni twagirwo ta atongoria merarugama ikiro cia president ikuonania turi ya mbere gutia watho uria wikiritwo na honge iria ciikiritwo tondu ungikorwo ni wagira igoti riria itugiru na giturita Supreme na giko ni kueri igoti riria ni wariagira gitio na igoti riria nirio rituite matua maingi ma gibururi ma migunda ma ki ma andu aria menjera na ki ni kuonania matua maria mangi matuitwo ni igoti riri tita mabata no utukiaria uhoro wiye taru iyo kuratuika ni kwari na order kana DCI ni athire kugira order ya warrant ya kwa Matiang'i imone igoti kuria Milimani no ni mathire na magitua mucii kwa Matiang'i ni mathire okay ni maiga mena mari na nyamu ya guthi go search to mendaga atiriri no ni maimone igoti menya uhoro ucio wa Matiang'i ni undu tungiuga complicated tondu mbere-ini aigite ni athuthirukirio ni thigari warorwo gukoreka atiri ona CCTV ya news ya neighbors ri stironania riu ni menda guthi gukiura footage iria ciari kuo makiona thigari ici tondu ruhonge rwa borithi na ruhonge rwa ruothe rwaigire matiatumite thigari makirwe kana thigari cia private security ciarigiceirie kuu makimenye in fact mathia niguo mamuteithie mamenye andu mokite guku ri thigari ici ri ni cia BMI kana cia security kokuri ici cikoragwo guku riu nikio menda guthi gwituiria na ni maiga he igoti ria maheire magari ya Milimani kana ria Kiambu riu horo ucio ri gwithuthurio wega tondu riu nake DCI he handu makirora wona okono mahe igoti gitio ri ugitiri wa bururi na no twende muthuri ucio tone ari mutongoria mwega wa security akigitirwo kumenyeka ri andu amaroka guthiukia mucii wake ri na matinaima gwa borithi ri nia riu ni wega no kuna tukuhuthira watho selectively tungikorwo ati he matua magituo ni igoti tukona ta matana tua wega koguo tuti nikio turiga atiriri kuma umenye gikiro giake na ni wega tutihe Raila gitio ni undu wa kura icio heagwo na ni nyingi tumahe gitio othe no nao ni wega atiriri uikarite gikiro gati no uragame president wa Kenya no gathurwo ni kura icio ciothe ri na ukorwo atiriri angiko no tuike president na mundu ungi ni president uhe giti tondu bururi uyu ri wathagwo ni honge citiganite iria twikirite icia gwatha bururi uyu ni wega we ukorwo ni we kionereria tondu ungikorwo ni warugama president wagirwo ukorwo wi patriotic ni kuga atiriri wi Mukenya wikirite bururi wake mbere na gwikira bururi waku mbere ri ni kwamba kuhe honge iria ciothe ciehokeirwo ukamba kuhe IBC gitio tondu niyo ribari tondu ngwire atiriri tungikorwo turi andu akaga na hindi ciothe riria twina ucindani no nginya kurigia na muhotani na kana acindana hanini kana acindana tariu ungirora mubiri urakuwa Argentina na Brazil ri final ri Argentina na France ri final acindirwo na penalty na Faranja gitikira acindirwo na penalty koguo ri ni wega ukone Fariga ni penalty itugatiheaga itio uguo riu ukona Keche Bukati igire wacindu na kura 200 citigitio no riu ni turamenya muthuri uyu na thikwenda twina maundu maingi atienda nyingi cia bururi uyu twagirwo gukorwo tukiaririria tondu uyu nake ndikira acaria relevance ithe ndona kuria heagwo kura ni kurathi gwika maandamano ko ni mundu mwega ngirathi kuria ataheirwo kura tondu nenda kumuonia atiriri
nĩ ma nĩ mwaheire kura ndahera gwĩtĩkĩra ambeni atiriri ona hĩndĩ ĩyo ngĩroka nĩ kũiyũ ndairwo ĩya monie me hamwe no rĩu nake ndaramenya atiriri mĩtĩ nĩ yathe nĩ yanyorokire andũ nĩ wambirie kuma mwena wake rĩu ona kĩngĩtua gwĩtwo ũmũthĩ nĩguo angĩona thĩna tondũ rĩu rĩ ũmenye atiriri tũkĩaria in fact kũringana na mũthuri ũcio tradition ũrĩa aheagwo kura rĩ hĩndĩ ĩno raingĩria thirikari hanini rĩ through the handshake rĩ na ũngĩrora ta rĩu ũrĩa pattern kũrĩa heagwo Nyanza ta rĩu maimĩrie 67% na nĩ twĩte nĩ makoragwo maimĩrĩte 98 na thaa icio nĩ mangĩmĩrie mũno tondũ nĩ mona thirikari hamwe nao andũ nĩ marona atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nakuhĩrĩria wathani-inĩ na akorwo na hinya rĩ tũtinateithĩka by the way ona ko Raila anatuĩka president angĩimire so unpopular tondũ kĩrĩa akoretwo agĩka nĩ gũcanjia andũ atĩ tũkagĩa hinya maũndũ nĩ makagarũrũka rĩu ũngĩrora Nyanza nĩ maonire nĩ arĩ na kahinya kanini ĩrĩa ya marĩ na president tondũ nĩ ona nĩ arakuhĩrĩirie no andũ akoma na ikĩo bamũria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ wacidwo mwena president ndũgatwĩre gũkũ tumĩre maandamano na ikĩo onire kinya Kogero Kodere kũrĩa guothe hoyagwo gũtiarũirwo ĩgĩthurano gĩathira tondũ rĩu nĩ monire atĩrĩrĩ hena ũma ũraiyumĩria ona agĩbĩra gũtiarĩ na gĩthĩna rĩu nĩkĩo arenda gũtiga akarigwo atĩrĩrĩ andũ aya rĩ na nĩguo koretwo makĩnjigua tondũ akoretwo gĩthaka na psychology yao rĩu nĩyo agĩrĩ kũmĩcokia ĩmonania atĩrĩrĩ nĩ mahĩtĩirio aya nĩ tũkuona gũkwĩgeria no tũiguane tũtingĩenda ũhoro wĩgiĩ gũthũkangio kwa indo hau nĩ tumĩte no kĩrĩu matiĩndĩkane na Jubilee yanyu ngũrũ na njerũ hĩ niĩ ndĩ UDA UDA rĩu ndĩ UDA Jubilee wakiuga yothe rĩu nĩ kĩndũ kĩmwe the thirikari-inĩ nĩ twambire kũingatwo twambe twĩtĩkanĩrio kũu nĩ mũciĩ mũkũrũ mũretha mũragucia kĩrĩa gwĩkaga na nĩ twaragia ũhoro wa marĩ kana Jubilee kana kĩ na nĩ ũrona kinya ona arĩa ODM thaa ici nĩ twambĩte kũiga siasa kando nĩ gũtungatĩra mũingĩ kĩndũ kĩo kĩna bata tareke tũge nĩgetha tũke thĩinĩ wa committees kana thĩinĩ wa tamwĩra marĩa mũhetwo thĩinĩ wa county nĩ tondũ ndĩrona ndĩna ndagĩka ta 15 tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na nyambe njoge kwĩ mũheshimiwa kidogo nĩ tondũ hena maũndũ mamwe ma marĩa rĩngĩ mũkĩhokeirwo thĩinĩ wa gatiba thĩinĩ wa county gũkorwo mũtigĩrĩra atĩ nĩ magacĩra na nĩ tũgũkĩte he ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na ndakwĩra nĩ tũkũhutia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi no ũtanahutia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi hena barabara wakorwo ũkĩaria ũhoro wacio na ti thondeke na thaa ici twetereire mbura tũhoete tũtigakĩrĩ mahoya twetereire kure na ndaigua mũheshimiwa ndinake noguo uga twetereire ningĩ kure twambĩrĩria kũnegena nĩ barabara kwaga gũthiĩ kaĩ kana nĩ atĩa tũrega tondũ thata icio tũkĩrĩ na opportunity ya gũtigĩrĩra barabara icio nĩ twacithondeka wega gutana kiura nigetha ningi twambie gutindika ngari tutindika kuria kwa Nyandarua twihariririe atia nigetha tutigature turiraga ni tondu wa thina umwe mahinda mari mothe no njugire atiriri tari kuria gwitu Nyandarua ri ngari nyingi tutindikaga ni undu wa bara cia national government na no ngukwira ringi to riria mbura yaura ri ngari ciuragira bara iyo ya national government igathi cia county ciagethire cia county na ringi ni ngari nditu na no bara cia county itigiko ciakitwo ati na hinya ucio muingi wa kugera ngari nene no riu igakienjeka hanini no ugakora ni ciaitwo mahiga no riu thaa ici irathi ikiripeagwo icio cia county irathi igaitagwo mahiga na ngwiciria riu ni gukwagira no ona kwagira county cia thondeka bara ciayo bara ici nene cia national government cia guthondekwo kai thina tugucoka haria i tano ni no ndirakwira ringi bara ĩrĩa itu ĩtagwo ihithe ndũnyũ njerũ kahuruko kĩambarĩki iyo ya guthondekwo kai ona no tukunegena ringi ndigukura ni tugukira tondu no menye kugia ndoro icoke ningi ngari irakiage gutumĩrĩria irio citu iria twaite tondu cia gukuo riria thuka nikiri gwikwo na tutingihota kunyua riothe no guita tuguita uguo ithie bara ihoya ritu muno national government ituthondekere ki na ni njui ni haririirie tere ya gwitu ndiguire ni haririirio uguo ndiguthie muno itanjiirie guthondekwo uguo ni gukwagira bara ni ikwagira na tucokio hau ni ukunjirite uhoro wegi urimi tara ithe ndikuire thaa ici ni hindi turahanda waru urimi Nyandarua ithie Nyandarua bataraitha yoka yakinya kuria gwitu ino ya thirikari tuhande guku ni no mieri 3 waru cioneke mboga yoneke karati andu mahune ona Nairobi guku andu mahune tondu irio nyingi ithitikiuma kuria gwitu Nyandarua na thina witu no bara ukoraga Nyandarua twarima irio na ni twarima irio nyingi bio ikagurwo raithi ni undu wa ngari ire kugira kuu ona gukiri hindi kinyaga itinga reke njuge horo wa thirikari yo hitukite
itinga nĩ rĩraumaga ndũnyũ njerũ rĩgathirĩkagĩra waru na kũrĩa kĩambarĩki rĩkaumĩria tondũ ngari ndĩngĩhota gwĩka atĩa. Rĩu ũmenye wĩkĩre cost ya itinga, mũgũri wa waru ambe eherie mbia cia itinga, rĩu acoke one ciakinya ndũnyũ rĩ, thogora wa kuma ndũnyũ tondũ rĩu nĩ rami igũrũ gũtwara nginya Nairobi. Rĩu no nginya ithuĩ arĩmi nĩ ithuĩ twehagĩrĩrio thogora wa kĩ? Thogora wa itinga, tondũ nona mũrĩmi ndangĩkĩrwo rĩha itinga, no mũgũri akũmenya waru ĩyo ngũmĩgũra 1,000 na 500 ti maitinga. Ithuĩ rĩu tũhinyĩrĩrĩkaga nĩ bara ũguo. No wona bara ĩyo yekĩrwo rami, ndakwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩũka haha tondũ nĩ njũĩ nĩ ĩgakorwo ĩna rami, nĩ ũkaigua rĩu ona ngagĩkũrehera waru, goka na waru ũrĩe haha ũkahora. Thank you mũno makĩria. Eddie nĩ ũragweta ciĩgiĩ bara, tayo ũrarĩ kuo thĩinĩ wa administration ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ kuo for 5 years. Yes. Na thaa ici no tũrario no korwo twakiuga cia kĩgweta cia Nyathũna, ngwĩciria Nyathũna nĩ ũthondekete maũndũ. Nyathũna twĩ rĩu no tuge twĩ 80% ĩkũrĩa twĩkĩrĩte rami, tondũ Nyathũna ward nĩ twĩkĩrĩte almost 26 km ya rami, na tũkoragwo twĩ 32 km squared, koguo no tuge twĩite, tondũ rĩu bara ĩrĩa nene tũtigĩtie ya rami na already kĩrĩa contract ekuo nĩ ũrĩa kũrarĩ na nĩ John na Nyandarua noguo kũrathiĩ. Hĩndĩ tũragĩa na ũhoro wa Ituĩka, ũmenye tũcenjagia ũhoro wa mĩrĩhĩre na kĩ kũu kũrarĩ na ndiri, tondũ nĩ John Nyandarua gwĩ bara ĩtagwo Mau nĩ ĩrathiĩ ĩkamahutia, gwĩ bara ĩragera mĩtitũ-inĩ kũrarĩ na gathĩna ka nyamũ na nĩ marakĩiguithanirie. Nĩ njũĩ program nyingĩ cia bara nĩ cirarũgamĩte na tondũ cia bara nĩ cia maendeleo. Ũmenye atĩrĩrĩ kĩhumo, twĩna Ituĩka rĩa thirikari, kuma thirikari ta rĩu nĩ tuge nĩ tũracenjirie ma PS, nĩ tũracenjirie andũ aingĩ rĩu mangĩkaga ciuma office na ũmenye no mĩeri 5 ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, kũragĩa na agreement ya marĩhi na nĩ njũĩ contractor aingĩ nĩ mekũrĩhwo ta rĩu acio Mau akũrĩa gwitũ ta rĩu he ũcio ũrandĩha kũrĩa ũrathiĩ gwaka kũrĩa gwitũ Gĩbiko Gathiga road nĩ megũthiĩ marĩhĩtwo. Kwĩ ũngĩ kũrĩa gwitũ ta rĩu he bara thaa ici tũrĩte rami ĩtagwo ya Kaboca Gĩkũni gũthiĩ ũguo nĩ marathiĩ marĩhĩtwo magĩcokaga barabara-inĩ, koguo nĩ kũrarĩ na delay hanini. Na ũmenye andũ aingĩ nĩ makiumire wĩra-inĩ makĩamba kũingĩra siasa hanini. Rĩu tũkiuga tũkinyana nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩreka kĩndũ gĩtagwo supplementary budget, thirikari nene na njũĩ ona cia kaunti nĩ cigwĩka nĩguo cibact atĩrĩrĩ twa projectete kuona mbeca ici kĩ mwaka wa gĩthirikari, no nĩ ũndũ wa hihi igoti rĩtinaoywo wega rĩ, mbeca ici nĩcio twĩ nacio. Twa projectete ta rĩu ũhoro wa kũrũa na ng'aragu gwĩkĩrĩtwo birioni 2, no ũngĩrora ng'aragu harĩa ũtindĩkĩte rĩ, kũringana na ũrĩa ndĩraigire president araigire tũrendekana birioni ta 16 nĩguo twambe twĩkĩre emergency maũndũ maya mekuo ma ng'aragu, tondũ nĩ tũrere rĩu birioni 2 ciĩkĩrĩtwo budget-inĩ ĩngĩ citingĩigana ĩkũringana riũa nĩ rĩatũtwara mũno na ũtarĩ mĩaka 5 gũtiurĩte wega. Rĩu ũyũ ũragĩtuĩka ona kũratuĩka andũ angĩkorwo nĩ wĩroragĩra andũ a meteorologist maigire kĩhinda ta gĩkĩ twĩrĩgĩte 40 years, koguo nĩ tuga atĩrĩrĩ 1984 nĩguo twĩrĩgĩte riũa ta rĩrĩ twĩnarĩo, na 1983 tondũ 1983 nĩrĩo rĩacũngĩrĩire tũkagĩa na ng'aragu ĩrĩa yarĩ kuo 1984. Koguo thirikari no nginya mwambe mũcenjanie budget yanyu, mwambe mũrore maũndũ marĩa maritũ ta rĩu maya ma ng'aragu maya mekuo, koguo meka budget. Koguo kwĩna uwezekano rĩngĩ tuhota kunina mwaka ũyũ gũtarĩ na development ndĩkũhutio mũno, akĩrĩ maũndũ manini mekũhutio okorwo nĩ ta school feeding program ĩkĩongererwo tũbia tũnini nĩguo ciana iria cirakĩhutio nĩ ng'aragu cikĩhutio, no project nĩ cigũthiĩ na mbere tondũ one ndũngĩkanja contract siasa-inĩ, tondũ rĩrĩa watuĩka president rĩ ũaciumaga mathĩna marĩa mothe marĩ kuo, mawega marĩa marĩ kuo ma thirikari ĩyo ĩngĩ. Ta rĩu gũkanja contract ya bara yaheanĩtwo rĩ, contractor angĩgũtwara igoti-inĩ nĩ hĩndĩ ũkũrĩha mbeca nyingĩ ũkĩrĩ icio wagĩrĩirwo kũmũrĩha. Koguo once kĩndũ twĩ nakĩo project icio ciothe nĩ cigũthiĩ na mbere na cirĩke na contractor mathi marĩhĩtwo nĩguo cihiũhio na nĩ tũĩ ũhoro ũcio nĩ ũgwĩkĩka. Koguo andũ aitũ no kũmera within tũgĩnina mwaka ũmwe thirikari yakorwo yasetũrĩ project icio nĩ cigũthiĩ cirĩkĩte wega. Koguo no twĩgacuge andũ aitũ ũguo, no tuge gwitũ Kiambu no tũrageria kũndũ kũingĩ na especially kũrĩa nimete nĩ gũthiĩte wega to bara nyingĩ tũthiĩte tũhutĩtie, tondũ menye na ithuĩ Nyathũna aya marehe waru andũ a Nyandarua na ithuĩ thũkũma ndania ciumaga kũu na matumbĩ na iria cikiumaga kũu, na nĩkĩo na ithuĩ tũrakĩgeria gwĩthondeka nĩguo tũkĩhũnia andũ a Nairobi ũguo tũtũrĩte tũmahũnĩtie na indo ici cia green na matumbĩ na indo ici ingĩ ciothe cikiuma kũrĩa gwitũ. Yes. Tene tũcoke ũhoro wĩgiĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ 40 years tũgĩthiĩ ũguo woiga nĩrĩo rĩngĩ maũndũ ta maya tũragerera monekete.
na thwa mĩaka 40 tũrĩ oro harĩa twarĩ. Yes. Tondũ rĩu mũndũ wakĩrĩ kuo ndarona difference nene no ũrĩa gwagĩtariĩ. Ndio ithuĩ twakĩrĩ anini. Rĩu mũhecimiwa rĩ Wale mũndũ ithuĩ rĩ twarĩire gathirikari. Ndũngĩheana wega ũhoro wĩgiĩ ũrĩa primary hĩndĩ ĩyo tũkĩrĩ o itebo rĩ niĩ gathirikari to hĩndĩ ĩyo nĩ twaheirwo cons nĩ ciĩtagwo yellow cons kuma mabũrũri ma America na marĩa mangĩ nĩ tondũ nĩ waririkana hĩndĩ ĩyo to gũkũ gwitũ nĩ gĩcigo gĩothe kĩa Sub-Saharan nĩ twaheo mũsaada mĩaka 40 mĩthiru nĩ tondũ wa ng'aragu, nĩ tondũ wa kwaga mbura. Na thaa ici na niĩ ndirahũra mahoya turarĩra nĩ tondũ wa mbura, nĩ tondũ gũtirĩ na mbura ya kũigana, na nakĩo tũrathiĩ gũthaithana nĩgetha Ngai etĩkĩre gũkorwo agĩtũhe mbura. Kũrĩa Nyandarua mũhecimiwa inyuĩ mũthiko mũkĩrĩ ehĩre mũno no horo wĩgiĩ mbura, rĩera rĩanyu nĩ mũbĩvaga no nĩ atĩ ona kuo no kũhũte na gwĩ kũndũ kwĩna ng'aragu nene mũno. Nĩ atĩ tũngĩka twĩta MCAs nĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩna wanjikũ mũno nigetha tugacirithie twambe tutige na bataraitha nĩ tondũ ĩrokire kũraga mbura koguo tũtinagetha no nĩ ĩrokire gũtirĩ mũndũ auga ndĩnoka no kwaga mbura rĩ gũtirĩ na plan ĩngĩ koguo ithuothe tũracoka square one. Nĩ tũrona ta administration yanyu agirwo kũrwo ĩgĩka nĩgetha onokorwo tũgũtindĩka thirikari nene rĩ ithuĩ tũhurute haitũ harĩa hangĩ rĩ tũthondekere thirikari atũmere rĩu haha nĩ inyuĩ twatigĩra nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mĩaka ĩngĩ 40 Ngai atũiga ho tũgakorwo tũrĩ na hinya rĩ tũtikanagĩcoke ningĩ gũteta o ũrĩa tũrateta ũmũthĩ mĩaka 40 yathirie. Niĩ ndĩrona atĩrĩ ta kũrĩa gwitũ Nyandarua ũndũ ũrĩa mwega mũno biũ nĩ department ya water ĩkĩrĩre andũ maĩ. Ta rĩu kũrĩa gwitũ rĩ kũngĩkorwo kũrĩa kwaraga mũno Ndaragwa nĩ kwaraga hanini to nyonaga ta mariganĩtie na Laikipia ũguo nĩ kũgĩaga kariũa. Kũndũ ta kũu kũngĩkĩrwo borehole cienjwo andũ acio mekĩrĩrwo maĩ nĩ marĩ rĩera mũno, rĩera rĩega no mahote kũkũria mbembe ciao kũu na maĩ. Nakuo gũkũ gwitũ mwena ũyũ ũngĩ o wa Kinangobu nakuo kũrĩa gũtakinyĩte maĩ wega rĩ andũ mekĩrwo maĩ ona Njororoko na Karau na Kĩbĩbĩri tũngĩhota twĩkĩrwo maĩ wega tũgĩe maĩ rĩ ũguo mũrĩmi hĩndĩ ĩno riũa rĩara rĩ arĩmi makahũra irio ciao maĩ cigaitĩrĩrio maĩ akorwo nĩ waru icio ciaitĩrĩrio maĩ karati na mboga ona itũngũrũ nĩ tũrĩmaga ona spinach na matharũ no tũrĩmaga na kũrĩmĩra ng'ombe tũngĩhota gũkorwo na maĩ ma kũigana. Niĩ nĩ ndĩrona no kũgarũrũke mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwara riũa rĩ maĩ wona magĩa maingĩ rĩ gũtikoragwo na ũtiganu hĩndĩ ya mbura ona gũkorwo kwĩna maĩ gũkorwo gwĩ kwega mũno tondũ nona gũtirĩ na heho nyingĩ ũguo irio icio nĩ ciguaga wega mũno wacihũra maĩ ũtuko rũcinĩ igatinda na kariũa ũguo nĩ ciguaga wega mũno. Ũguo kũngĩkorwo kwĩna maĩ mangĩingĩha wega kũrĩa gwitũ Nyandarua rĩ andũ matingĩhũta mũno na mũbango ũcio wĩkuo ithuĩ ta MCA othe ya mbunge ya Nyandarua tũnyitanĩrĩire hamwe na speaker ona gavana witũ nĩ tũbangĩte ũhoro ũcio wa gwĩkĩrĩra andũ maĩ twagĩa maĩ ithuothe rĩu tũgĩe maĩ constituency ciothe maĩ ma kũigana rĩu nĩ ũguo ũmenye rĩu irio kũrĩa gwitũ Nyandarua tũtingĩhũta rĩngĩ na tũtingĩheo irio rĩngĩ. No maũndũ maya ona ũiguaga rĩmwe ona arĩa maraikua rĩngĩ akũrĩ marauga goro ũguo no maraumire matagomanĩtie ũndũ ona ũrĩkũ rĩngĩ nĩ gacĩra karĩkũ gaka ka mwanya kanagĩrwo nĩ acio angĩ mũragera nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ningĩ tũtikũrĩra mĩaka 5 mũhecimiwa tũkoiga nĩ twaremirwo nĩ tondũ gwathire. Ĩhĩ tũtikuga ũguo ithuĩ ona nĩ twanjĩrĩirie ũhoro ũcio wa maĩ rĩ nĩ wanjĩrĩirie ũguo maĩ nĩ mambĩrĩirie gwĩkĩrwo ta rĩu gwitũ kũrĩa gwitũ North Kinangobu rĩ maĩ reke ngwĩre nĩ twĩkĩrĩte biũ tondũ mau tũmategaga kũrĩa rũĩ rũrĩa twĩ mũtitũ-inĩ ithuĩ biũ rĩu kũu maĩ nĩ makoragwo me maingĩ ona ta rĩu ũguo kwĩna kariũa gaka rĩ irio no ciraitĩrĩrio maĩ ũguo thutha wa mĩeri 3 andũ nĩ makũhũna. Rĩu tũrenda wodi ciothe rĩ ikorwo cina maĩ mau ma kũigana na maĩ nĩ tũgwĩkĩra tondũ kũrĩa gwitũ gũtirĩ na thĩna wa maĩ mũno tondũ kũndũ kũrĩa no kũhehu na kwĩna maĩ maingĩ mũno makoragwo na thĩ. Ũguo ũhoro wĩgiĩ maĩ niĩ nĩ njũĩ andũ nĩ makũnyua maĩ gũtirĩ ndigwĩciria kũrĩa andũ matagũkinyĩrwo nĩ maĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ tũbangĩte na kũrĩa mbunge nĩ twĩna ciamani wa maĩ akoragwo ciamani wa maĩ nĩ mũhecimiwa wa Gĩthioro. Rĩu ũhoro ũcio wa maĩ ona nĩ arambĩrĩirie kuga ũhoro wa borehole na agathi magaikara thĩ na gavana. Rĩu ũhoro ũcio wa maĩ rĩ
ona no uguthie na mbere muno gwikirwo mai kuria ward citũ cia Nyandarua ward 25 kuria kwina thina ucio wa mai niguo andu mahune ndikuona Nyandarua tungikinya ikinya riu ria gwikira mai ri ona mbura yanyiha ri kuria tutingihuta no tukuhuna Mheshimiwa Korogo urugamirire kamiti riko thaici ndi kamiti ya agriculture ndi kamiti ya health ndi kamiti ya speakers panel no tukiaria uhoro wa ng'aragu ri twagirwo kurora mbica iria nene augira bũrũri ta Israel 7% niyo tuga Arab land kuria kugirimika Kenya ungirora at least nitukinyitie almost 37% Arab land kuria kugirimika utarite Nyandarua niki gituma tugie na ng'aragu na hindi ya Uhuru ya Kenyatta twaheirwo irio hindi ya Daniel Moi hindi ya Kibaki hindi ya Uhuru na riu no turahoya irio one no nginya tucenjie policy citu tariu thiini wa mucemani wa semanitio kuria Maputo na gituika Maputo declaration ukiuga ruhonge rwa ngirigaca rukaheagwo 10% ya budget either ni ya county kana ni ya kiria ukiuga mabũrũri ta Israel na China na maria mangi matukorete kiirio-ini ri na matiri na kundu kwingi kwa kurima ri ni policy mokire nayo na tariu Kenya ni twagite na vision 2030 iria agenda imwe yari ya kunina ng'aragu ithiini wa guku na Kenya tuge thina ukoragwo wiki tubanga mibango ya miaka 5 tugeka president ira woka agakorwo na ndanahe kahinda ga gu implement miaka 5 tukaga kindu gitagwo consistency na kwi mabũrũri meheririe umundu tariu Kenya kiria gikoretwo gituhitiria ri no igori twagia tariu Kiambu twi gavana wa kaigana wa kana tabonyitira u nigetha tugicokereria ukorwo ni kunengera nigetha ukorwo kirikia uhoro wa sawa nigetha ngorwo ngira ndagika ingi 10 uguo nigetha tukorwo tugikiinikiriria tuingire thiini wa kwivariita turathi na mbere na gwiciria ta mucimika kuma kuria Nyandarua Mheshimiwa Edi kuma kuria mwena wa Nyathuna tugithi na mbere na kwaria ciigie utongoria wa kuria matũra-ini undu mwe no teti uri uthite na mbere na gwakiria thiini wa bururi witu ndugathie kuraihu ngioka ni 300 tukira 570 that 1 wadega kigo jazo tume kuri 570 that 1 mirongo ni kenda na kenda wadega kigo jaza ndiroka na ciringi 300 ndugathie kuraihu ni tondu ndi guikara Kameme TV. Tuko sehemu inajulikana kama Lokodwarang. Jua imepiga kweli kaunti ya Turkana. Ndio tumefika hapa kwa hisani ya Lotto Foundation na kumbuka madhumuni yetu hapa ni kuangalau kuleta afueni. Sasa hivi tunavyozungumza tumeleta hapa lita 7,000. Wakati wote ambapo wewe unacheza Lotto unafanikisha shughuli kama hii, shughuli ya kuhakikisha kwamba watu wanapokea maji ili angalau kidogo tupunguze makali ya jua sehemu hapa. Every time